Kuhaica gwa thogora wa maguta na gikiro gya 16 harĩ 100 no rithiĩte na mbere na gutumũra mawoni kĩondo rita kuma kũrĩ Akenya na atongoria matiganĩte, aingĩ makĩmenereria ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera thogora ũyũ. Minista wa wenji wa maguta John Munyes ni umwe wa atongoria arĩa mamenereirie ikinya rĩrĩ, akiuga thirikari nĩ ĩngĩrambĩte kwarĩria itua rĩrĩ kuona atĩ nĩ rĩambatĩrĩtie ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Wanjikũ. I would want it suspended for now, to allow us to engage in more discussions. As we speak, the Kenya Pipeline Company has indicated low levels of uptake. There's less business in the oil sector now. The downstream is going down. Munyes augite thogora ũyũ mwerũ niguo cũngĩrĩirie akui ya maguta kũgomera wĩra na kũhotomia sekta ĩno ũndũ ũrĩa ũgũbatara kĩhonia kĩa naihenya. I've got so many calls this morning. VAT is good for the country. It's going to raise revenue for our nation that requires enough resources for building the economy. But I think let's also look at the effect it is having on the economy now. This increase in 16% VAT on fuel should be removed, and the Treasury should look for another alternative ways of raising more revenue. Maya mokite ihinda inini thutha wa igoti nene rĩa Bungoma kurugamia igoti rĩrĩ ũndũ ũrĩa nginyanagia na rĩu ũtarĩ ũrambĩrĩria kũrutithio wĩra gũkũ Akenya magĩthiĩ na mbere na kũrĩa ruo rwa thogora ũyũ mwerũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.